Mũhunjia wĩ gatũ bũrũri-inĩ wa Kenya ũrĩa ũkũrehagira ũtungata tũthathaiye Mũrungu Ministries TMM kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria na ũrĩa ũnanagio agetwo tata na oĩkaine ta Elizabeth Gushu rĩu nĩ arĩkĩtie kũmakia arũmĩrĩri ake nĩ ũndũ wa ciugo iria ararekereirie. Itanakũmenyithia maingĩ megiĩ Elizabeth no ngũria na gĩtĩo ũtuĩke wa gũsubscribe, like, comment na ndũkariganĩrwo kũhihinya ka notification bell o gakoragwo wĩ wa mbere kwamũkĩra mwago wa Mũgĩkũyũ. Mũhunjia wĩ gatũ bũrũri-inĩ wa Kenya Elizabeth Gushu rĩu nĩ arĩkĩtie kũmakia andũ kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ciugo iria ararekereirie, na kũrĩa Facebook araugire atĩ rĩu nĩ anogetio nĩ mĩnyegenyere ya itanda kuma kũrĩ neighbors ake. Na tũgĩthiĩ na mbere gwĩka ũthuthuria kĩrĩa kĩratũma Elizabeth auge ciugo ici nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa mwatũ ũrathwo ũkĩ kana hĩndĩ ĩrĩa kĩgwa kĩrahihwo mũrĩo kũrĩ thauti yumaga. Na Elizabeth nĩ tũrathiĩ na mbere gwĩka ũthuthuria harĩa tũrona no akorwo rĩngĩ aikaraga single, na hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ kĩganda-inĩ kĩa ũthondeki wa ciana inegene nĩ rĩkoragwo rĩgĩkinya kũrĩa kwa Elizabeth. Na tũgĩthiĩ na mbere na ũthuthuria witũ ũrĩa twĩkĩte nĩ kuonania kana nĩ tũra-guess Elizabeth ahota gũkorwo single, tondũ hangĩkorwo ndarĩ single ona gwake nĩ kũngiumaga mĩnyegenyere ĩno ya itanda. Na rĩu Elizabeth nĩ augĩte ndangĩhota kuoya thubana athiĩ kĩohaga itanda ici, na rĩu nĩ arahoya Ngai atuĩke wa kũmũrathima na kanyũmba gake karĩa arĩikaraga na thayũ. Gũkũ nĩ kwa Africa na CN mwago wa Mũgĩkũyũ.